kamuigi tũgĩthathaũra magathĩti thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 18 mweri-inĩ wa gatandatũ tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ndeto no ĩmwe hetwo ritũ ngathĩti-inĩ ciothe maũndũ ma mwanangĩko mũnene ũronekanire gũkũ Nairobi maũndũ ma borithi kũhũthĩra hinya na njĩra ĩtagĩrĩire hinya mukiruku maũndũ ma ũici na ũthũkangia wa indo maũndũ maya mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 killer police ngathĩti ĩno noiga aya nĩ borithi maroneka no maranyotera thakame tondũ aya no mareka maũndũ ma ũragani nĩ borithi manyoteire thakame nĩ borithi oragani na kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩa nyota wa thakame nĩ kĩronekanire hĩndĩ ĩrĩa mararathire mũndũ wetwo Boniface Kariuki maramũthathire ũguo mũtwe gũtarĩ mahĩtia arekĩte ũyũ nĩ mũndũ mũthũkũmi ũrokĩte gũkorwo akĩendia tũmask nĩgetha akĩone gĩa kũinũka nakĩo hwaĩ-inĩ no handũ ha kũinũka nĩ kũrathwo ararathirwo na ngathĩti ĩno ĩgũka gũcabithio ararĩ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta anyitĩrĩire muoyo wake na ngundi atigĩirio kamuoyo ka ngũkũ hatĩka-inĩ nene mũno ngathĩti ya Daily Nation ĩgatarĩria ndeto ĩno ĩkoiga anake nĩ kuga mwanangĩko Nairobi kũrarĩ na mwanangĩko na maũndũ marathũka biũ gũkũ Nairobi nĩ kũrarekereirio njangiri na njangiri ici gũkoneka nĩ kũrekereirio irarekereirio nĩ thirikari na ici njangiri o rĩngĩ nĩ ironekanĩte ikĩheo mawaitha ma gũkorwo ikĩgera ngero nĩ ironekanĩte nginya ikĩheo mĩũthĩ nĩgetha icoke ciumĩre ciĩke maũndũ marĩa marekĩkaga aya nĩ andũ maraingĩraga nduka-inĩ magatua magacoka makaiya borithi me hau matekũmoria nĩ andũ marathecaga andũ na tũhiũ o rĩngĩ borithi mameroreire gũtirĩ mũndũ orona ũmwe ũroragio magĩka maũndũ maya no ona njangiri cigĩkaga maũndũ maya itekũrio mũndũ ũroimĩrĩte na tũmaski twake aracoka aranyitwo arahũrwo rithathi ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno nayo ĩrauga ũhoro wa anarchist shooting on day of protest ngathĩti ĩno ararĩ ũhoro wa mwanangĩko na njũragano na maũndũ ma ũthũkangia marĩa maronekanire gũkũ Nairobi ũyũ ti bũrũri ũrĩa tũĩ ĩno nĩ Kenya ĩngĩ Kenya ndĩrĩ yakinya handũ haha nĩ gũthũkĩte mũno na gwacoka gũkoneka bado maũndũ no megũthiĩ na mbere na gũthũka no wĩyũrie twakinyire haha atĩa ta bũrũri wa Kenya macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria maũndũ tũrĩa maratario nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩno ararĩ ũhoro wa Boniface Kariuki mũndũrũme mwĩthĩ nĩ aracokire kũrathwo mũtwe nĩ borithi na aracoka kũrathwo oro ũguo Kariuki ona ndararĩ maandamano-inĩ na ndararĩ na matharaita Kariuki arokĩte taũni gwethera ciana ciake na njĩra ya kwendia mask hĩndĩ ĩno ya maandamano nĩ gũcũthia Kariuki aracũthĩtie akona no ethe tũbeca tũnini twa gwĩteithia ũririkanĩrio nĩ bũrũri ũrĩa maũndũ makoretwo maritũhĩte mũno uchumi nĩ ũthiĩte na mbere na gũtindĩkana kũritũhĩra andũ koguo Kariuki aracũthĩtie akona ahota gũkorwo agĩthondeka ciringi yake na njĩra ya kwĩyumĩria na kwĩgwati nĩgetha akorwo akĩendia mask no handũ ha kũinũkia tũbeca twa gũteithia famĩlĩ yake Kariuki nĩ kũhũrwo arahũrirwo rithathi ya mũtwe na arahũrirwo rithathi gũtarĩ gĩtũmi oro na kĩmwe mũborithi ũrĩa ũramũrathire nĩ aracokire kũmũtigania oro ũguo agwĩte hau thĩ nĩ ta ngui ararathĩte no kuma aroimire arathiĩ na mbere na mũcinga yake gũcaria andũ arĩa angĩ agĩthiĩ na mbere na gũkĩratha haha nĩho bũrũri wa Kenya ũkinyĩte ngathĩti nĩ ĩratarĩria kũiga abitha erĩ a borithi nĩ maronekaga magĩteng'era harĩa Kariuki arũgamĩte Kariuki ona ndanora tondũ gũtirĩ ũndũ mũndũ arekaga na macoka gũkinya harĩ we nĩ maronekaga makĩmũhũra hĩ na Kariuki nĩ aronekire akĩgeria gwĩtetera na agacoka agakoya moko igũrũ akoiga ndarĩ na ũru no na akiugaga ndarĩ na ũru na akĩonanagia ndarĩ na matharaita we no kũgeria arageragia gwetha nĩrĩo mũborithi ũmwe aracokire kũmũikia kando na aracoka kũmũhũra rithathi ya mũtwe Kariuki akoneka akĩgwa na mũborithi akamũtigania hau tarĩ kĩndũ gĩtarĩ nĩ aratha no wĩciria athatha nyamũ ya gĩthaka Kariuki aragũire o anyitĩte tũmask tũrĩa arehokete nĩtuo ekwendia ona akĩgwa tũtũ no tũranyitĩte na guoko ndararĩ na mahĩtia make Kariuki mahĩtia make mararĩ o tu kumĩra gũkorwo agĩetha mũtu wa kũrĩa hwaĩ-inĩ ndanainũkĩria ciana ciake mũtu thaa ici ũguo thibitarĩ-inĩ arĩ mũndũ mũtindĩke mũno Francis Gachanja One Secretary General wa City Center Hawkers Association nĩ endia mĩarĩro gũkũ Nairobi nĩ aroiga nĩoĩ Kariuki wega na Kariuki nĩ hũka barabara-inĩ ya Tom Mboya na Kariuki maita maingĩ kũratuĩka endagia tũmĩgathĩ endagia tũchain no hĩndĩ ya maandamano Kariuki nĩ aronete atĩ no one tũbeca angĩkorwo akĩenderia andũ arĩa me mĩrũrũngano na hihi ona andũ arĩa angĩ makoragwo makĩnyitĩka mĩrũrũngano-inĩ ĩno me cuguri ciao akona no akorwo akĩona tũbeca angĩkorwo nĩ ekũmenderia mask hĩndĩ ya mĩrũrũngano mask nĩ ikoragwo ikĩgũrwo mũno nĩ ũndũ wa wĩgitio wa maũndũ maya ma tear gas ũguo Kariuki we aronete tu kamweke ga gwethera ciana ciake aronete kamweke ga biacara Gachanja nĩ aroiga hũka ona kũrĩ ũgwati hĩndĩ ya maandamano no mageragia gũkorwo makĩendia nĩ ũrĩa kwĩragwo atĩ iriaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati nĩ mageragia kwendia tondũ ũgwĩka atĩa ndũrĩinũka wĩre ciana ciaku mũthenya ũcio wa mũthĩ itikũrĩa atĩ tondũ kuma na maandamano ũyũ nĩ mũbũrũri wĩna mathĩna maingĩ mũno nĩkĩo Kariuki arageragia kũng'ang'ana na tũmaski twake one kana he kĩndũ angĩona gĩa kũinũka nakĩo no handũ ha macio mothe nĩ kũrathwo arathirwo riboti ĩroiga atĩ
kä thibitari ya Kenyatta ne thibitari ya Kenyatta atigitie tukamuoyo ka nguku handu horu muno haria heragwo uyu ni mwana witu na Ngai rithathi ya mutwe ti kindu kihuthu na giki ti kindu gia itheru handu hatikaine nene muno angihonoka ni haria heragwo no Ngai ni kuratwika ati muborithi uramurathire ni arikitie kunyitwo na nigucokete kumbuka ati uyu ni abitha wa kuma kuria Kamukunji police station riboti ira turamukira itari njikire mukonde cia thaa icio gukuratuka Kariuki anga ni taracokire gukua no undu ucio ndugicabithitio ngathiti-ini ino hire-ini riu maandamano maria maronekaga matinari maandamano ma bara ne marari maandamano ma gukirira njuragano cia borithi irithite na mbere kuongerereka maya ni maracokire gutuo bara ni mikona irironeka ni kureho irarehetwo ni abitha githirikari gukinyete handu horu muno ati thirikari ni irahe mikora rutha rwa kuhura na kugera ndungero na mikora ino igeka maundu maya mothe itekurio kiuria ni mundu mikora ino iria biu irageraga ndungero na kuiya matuka ni ironekaga igitiritwo wega ni borithi irekaga maundu maya mothe borithi me hau marangeire matekumoria na mikora ino kuratwika irokite na tuhio ni iri ingi gacoke goka na ndotono Akenya amwe aria marari biacara-ini ciao ni maracokire gutharikirwo na marahurwo oru muno na indo ciao ni iracokire kuiywo na maundu maya mothe marekekaga borithi o makionekaga ni marariira mikora ino na mikora ino ironekaga ikiriirwo ni borithi nigetha thie na mbere na kugera ngero na nigetha thie na mbere na kuhura andu mikora ino inaititwo mathaa ma tene na imwe irokite ina nduthi nirio irambiriirie tharikira cia muingi andu matarari na mahitia ni marambiriirie kuhurwo ona amwe ni maracokire kugia nguraro cia guthecwo na tuhio borithi me hau hindi ino meroreire ni maronaga nduka igituo no maronaga nduka ikiiywo na indo igacoka igathio nao na borithi gutiri undu marekaga nio marekaga maundu maya ma kugitira mikora ino gia kumakania ni ati borithi nduka imwe yatuo ni maracokaga kumagaria mikora ino nigetha yoneke riu ningi niyo ima nduka ino nigetha igatue nduka iria ingi imagine mikora niyoka ni yatua nduka ni ya indo na borithi makoneka ni mamoimagaria nigetha mageke kiundu ta kiu ningi makaiye nduka ingi na mikora igacoka igeka wagani uyu wothe irangiirwo na yumagaritio ni ngari cia borithi na niguo borithi monie bururi wothe ati matiretigira nigetha monie bururi gutiri undu andu a Kenya mangika nirio maracokire kuthatha Boniface Kariuki mutwe mundu ume utarari na ihitia o tiga tu gukorwo yumiritie gukorwo agiethera ciana ciake na njira ya kwendia mask uyu ni undu umwe na guka kumira muingi wa bururi wa Kenya tondu na gitumi kia maandamano maya ni borithi gukorwo ni maranyitite mwana kionge witagwo Albert Ojwang na magacoka kumuthinja oro uguo tanyamu maracokire kumuraga ceceni-ini ya borithi ndeto ni ciumbukite cia uria Ojwang oragiirwo ceceni-ini ya borithi ya Central borithi aya kuratwika ati ni marari kana ona borithi aya marari barabara ona ne kuroneka marokite mehariirie kugera ngero na marokite mehariirie njuragano nikio aingi marokite mehumbikanitio thio mehumbikanagio thio nigetha ona meka maundu ma wikinae nigetha ukorwo na hinya wa kumakura na gutiri utiganu kuringana na ngathiti ino gutirari na utiganu wa borithi na mikora tondu maundu mothe marekagwo ni borithi ni maroneka makigitirwo kana marekagwo ni mikora ni maroneka makigitirwo ni borithi na nokio borithi marateithagia mikora gwika maundu maria mothe marekaga o ndumwe na maundu maya ma kuiya na gutua matuka ona he uhoteku munene ona mikora ino imwe to mikororo uguo no gwikorwo ni mikora iria ni abitha a borithi mehithanitie muthenya wa Jumamothi Gavana Nyerofi Johnson Sakaja nĩoigĩte maũndũ maya maira nĩ megwĩkĩka nĩ aturutĩte mũkana akoiga atĩ andũ arĩa magoka mĩrũrũngano nĩ magacoka gũtũngiorio nĩoigĩte anake nĩ kũmũnyita mamũnyitĩte atĩ harĩirie hĩndĩ ĩrĩa merĩga gũkorwo na mĩrũrũngano na nĩ arakoretwo akĩruta mũkana akoiga atĩ mangĩgagĩcoka mĩrũrũngano ĩno ĩrarĩ mũthenya wa ira nĩ magamũkora mũndũ wĩharĩrĩirie mũrũ wa president wĩtagwo Farouk Kibet onake nĩ arutĩte mũkana oro ta ũyũ na Farouk nĩ erĩte Sakaja ebange wega gũtigĩrĩra maũndũ ta marĩa maronekanire mũthenya wa ira nĩ makioneka mikora ino erekaga maundu maya ni iraigwikaga one kianirira ikoiga Sakaja tumelida jiji ni iraigwikaga ikigathiriria Sakaja giki ni kiundu kiraninite nganja ciothe hihi iria irariho cia no mahete wira no ndeto ingi ni uroiga ati ona kiumia githiru Sakaja niwe warehete mikora ira yacinire ngari igire guku Nairobi iria kwani na maandamano social media ni iria ihurite mbica cia video iria ironanagia wega mikora ino ikiheo mawaitha ma kugera andu ngero na maya ni maundu marekekagira ceceni imwe cia borithi video ingĩ nacio nĩronanagia mikora ino ikiheo miuthi na ndotono ino ni miuthi tere huthagirwo ni borithi koguo miuthi ino niyo irahetwo mikora ino na marahetwo miuthi ino nigetha makimihuthire gukorwo makigera andu ngero nayo na matinagiaga kuruta wira ucio ni mararutire wira ucio na njira nene muno no mikora ino imwe nayo ni iracokire gwikora ugwati-ini thutha wa kwitiririo ni muingi na imwe ni iracokire kuhurwo bara cia kiundutho na ngathiti ino raiga nduthi igire kiundu-ini giki giothe ni iracokire gucinwo kuracoka gutwika ati kuria mikora yahatĩrĩria
kumuthikiririo borithi ni marategeraga kumiteithia kuria mikora yoneka ni ahatiririo ni muingi borithi hindio niguo maronekaga ni matengera nigetha mateithiririe mikora ino no andu a kawaida magithecwo na tuhiu ngathiti no rega borithi maraikarite kando maronekaga o magithie na mbere na regesha andu makorwo magitungio maundu maria mothe maronekanire muthenya wa ira andu aingi ni maroiga uria marahuritwo ni mikora na mikora ino iramahuraga irangiritwo ni borithi na uyu ni undu uroneka ati ni mubango wa githirikari uyu ni undu uroneka ni mubango wa thirikari ya President William Ruto maundu maya ma uhuthiri wa mikora maya ti maundu ma riu ni maundu mekikite mwaka muthiri na hindi iria kwari na maandamano ma Gen Z oho ni gukoretwo na mikora iria ikoretwo ikirikanirio na andu aria thirikari ikoretwo ikiona tari ang'ethaniri ayo ni ukoretwo ukiona nginya atongoria amwe mang'ethaniro magitharikirwo ni mikora teno nginya me kanitha-ini na gutiri mukora oro no wanarugamio bao-ini amwe manatharikirwo me mathiko-ini na nigetha umenye gikire kiundu gia githirikari gutiri na mundu oro nomwe wananyitwo ihinda-ini riu mikora ino igitawara Nairobi na kuiya gutari na muria mundu uretwo Collins Barasa ukoragwo na duka moya avenue ino ni duka ya wendia wa computer ni aroiga ni aronete duka yake ni iracemwo na mikora ino ni iramurutagira mukana ikamwira ati no iriingira duka yake na ni maraiya computer ciake ciothe mundu uyu na duka yake ni kuiyo ni arathire arata borithi na aramera mabango ire rafangwo borithi ni marathire maraigatithia mikora ino no maraigatithirie mikora ino gutari na hinya gutari na mayu maramaigatithirie ta andu matarenda mehere biu na mikora ino yehera hanini na borithi ni maracokire kwehera na gukoneka borithi mareheraga nigetha mikora ino icoke duka ino borithi mehera mikora ni iracokire kuingira duka ino iramitua na computer cioke ciothe irakuo no mundu ni arahotete kuitha computer ithano uguo computer ici ithano itinoneka ni mikora ino no borithi hindi iria maracokire hindi iria computer icio ingi ciothe irikitie gukuo ni mikora otiga computer ici ndagweta ithano no riu borithi macoka ona maracokire gukua computer icio iratigarite ithano mundu ni aroritie gitumi gia computer ciake gukuo ni borithi maramwira ati agiko ni aracienda acigire Central Police Station computer ni ciaku iria ingi ni ciayo ni mikora no riu ici ingi nacio ni ciakuo ni borithi ciakuo ciake ningi ona wathie Central ugathie kuria uririkane aya ni borithi mehumbikanitie mothiu ndugathie kumenya no kuria computer ciaku borithi ni mareka mikora iye na ningi ni macoka makua kiria gitigarite guthukia muno Collins akiyo ni aracokire guthecwo kahiu gaguoko ni aratemetwo itemo irikiru muno guoko gwake turi o hau miario ya George na Tembea riu ni yonanitie uria thero cia borithi ituitwo ta iterenge cia gikuo kuria andu aria maratuika ati ni thu cia andu aria meiti-ini cia unene andu aria me thirikari-ini aria matarenda maundu makorwo makiario ngathiti ino raiga ni makoretwo magitua maborithi na ceceni cia borithi tari iturenge cia gikuo na Tembea ni aratariirie uria ahonoketie MP wa Emuru andikirwo witagwo Johana Ng'eno uyu ni mundu waikitio thero na gukabangwo uria egukorwo akinyitwo kia hinya thero maya ni maundu maria marekeka andu manyitwo na maikio thero-ini ni kuracoka gubangwo uria kunyamario ona andu ame gukorwo makinyitwo kia hinya mao ni maundu marateirwo ni na Tembea ni aroigite ati muborithi munene niwe warutite mwerekera ati Ng'eno akomwo nake utuku mugima thero na Tembea aroiga maya ni maundu mekagwo hindi iria gutari na uira o wothe wa mundu gukorwo ati no akinywo igoti-ini hindi iria gutari na uira wa guthitanga mundu ni atwaragirwo mikora na atwaragirwo mikora iria miomu biu nigetha imweke maundu maya na acoke gutigwo mundu hehenjekete Ng'eno anyititwo ni undu wa kuharagania nyambo cia borithi anyitwo ni acokire guikio thero nirio na Tembea acokire kuheo ndumiriri na akirwo ati cira riu ni woywo kuma kuria DCI headquarters na ati cira ucio woywo ni DCI headquarters gwituika uyu MP ndekurekererio na Tembea we ni akoretwo akiuga MP arekererio na bodi ya borithi no CCIO akirega akiuga cira ucio ni woetwo ni anene yake kuma kuria headquarters iria ikoragwo kuria DCI nyumba nene Kiambu Road utuku ucio no rio ni Tembea acokire kwirwo ati ni kuria arume matwarwo thero kuoya ni andu matwaritwo arume matwaritwo thero metuite tari mabuthu no mubango wari haha ati ni meritwo marutire MP uyu wira utuku mugima wira muthukanu muno wa gukoma nake mikora ino tayari ni yambiririe kwira MP uyu ati aranunga mutumia uguo tayari mari ni meharirie gukorwo makimwaura nguo na Tembea nirio erire CCIO ati maundu maya mathie na mbere ni gwitandikia mohoro ahithuranie ndeto ici ciothe na akiuga ndekurekereria maundu ta macio makorwo magithie na mbere no CCIO nake ni acokirie gucokeria na Tembea akimwira nie gutiri undu ingika moko makwa ni mathaitwo maya ni maundu maroima kuria headquarter nigetha makorwo makihithania ndeto ici niguo na Tembea macokire guthondeka githweri na magicoka kuga arumiriri ya MP ati ni mabangite gutharikira ceceni iyo ya borithi na mekaga maundu maya nigetha mahote kumuruta thero iyo mamutware o kuria mwena wa Naikuru na Tembea ni aroiga ati Ojwang uyu uragitwo ni borithi onake no nginya ni abangirwo gwikwo maundu ta maya na koiga andu aria marekwo maundu maya marekagio oro
uguo na makerwo matikanarie maundu maria magererio namwe magacoka makaheo mikana makerwo mangikaria ndeto ici no gukinyirwo magakinyirwo makorwo makiuragwo nikio rona andu marekererio thero maimaga mahana tari andu mahugwite ni undu wa maundu mamwe makoragwo magikota maya na Tembea ni aracokire kuhithurania undu ungi muritu aroiga hindi ino aranyititwo ni EACC hindi areragwo ati ena maundu magukumio na aranyititwo ni undu wa itumi cia giciasa aroigire ati ni abangite kwiyuraga ati aroigaga kabakue handu ha guikio borithi ya Kilimani kana guikio kuria Kirereshwa tondu ni amenyete maundu maria abangeirwo aroiga ni abangeirwo gwikwo maundu ta maya no munyaka uria wari ho mwega ni ati OCS wa thero ya EACC ni acokire kuga ahingirwo hau akiaga gutwarwo kuria hihi angiacokire kugerwo ngero teno datariria aipo riu ni roiga ati kaidini ka mieri ina andu 20 ni morageirwo ceceni-ini cia borithi tayari tha icio gukwina ndeto ya mutegi wa thamaki witagwo Calvin Oditi uria urakwirire thero ya Kipasi Police Post kule mwena wa Homa Bay uyu ni mwanake ona utathikitwo arakwirire kuria Homa Bay uyu nake arakwirire thero ya borithi na gwacoka gukerwo ati ni kwitare itire ari thero borithi maroiga are itire na muvuto no mieri-ini ina andu 20 ni morageirwo kana magakua na njira ire kiriga methero-ini cia borithi hinda-ini riu borithi mugwanja aria maroragire mundu kuria mwena wa Naikuru aya ni meguthie na mbere na kuhingirwo ati nigetha uthuthuria ukorwo githie na mbere mundu yetagwo Daniel Mwangi na kene kuhurwo ahurwo rithathi ya githuri na agicoka gukua hau rithathi ino riu ni rutitwo githuri giake nigetha uthuthuria ukorwo githie na mbere borithi aya marathire Mwangi amuragire Mwangi mamuragire kuria London Estate mwena wa Naikuru na mamuragire thutha tu wa ngucanio cia borithi na aya ni borithi aria manyite kunyita mwanake mwithi na mamunyitaga makiuga ni mwendia wa bangi hau niho acokire kugia ngucanio na hagia ngucanio makiuraga mundu uyu witagwo Daniel Mwangi ngithii na mbere na maria me ngatheti-ini ya The Standard he kiuria kirorio ni ngatheti ino riu ngatheti ino inoria kana President William Ruto no orathana kana ni kunyitwo anyititwo migwate ni aru na akiage siasa na kiuria gike kirorio tondu maundu ni mathiite na mbere na guthuka na maundu ni mathukanire biu bururi-ini wa Kenya President ni akoretwo hindi ciothe akiririkania muingi akoiga niwe we in charge ni akoretwo hindi ciothe ona kamweke akira muingi wa bururi wa Kenya atie gitini mieri iri mihituku President William Ruto ni aroigite na gaka ni kaundu acokagira akoiga ti muguruki na akira ng'ethaniri yake atie gitini kia unene ni ikarire giti giki sawa hindi ya maandamano ma Gen Z William Ruto ni oigite o ringi akoiga niwe wegitini na ni ikarire giti giki wega na maundu mothe ni egukorwo akimarumbuya no riu ataramu wa maundu ma giuteti makagia na nganja na magathi na mbere na kuga ati President William Ruto no gukorwo ni aheire aru nake amwe age siasa hinya muingi muno nginya andu makagurukio ni unene makambiriria gwika maundu tari ahugui na nikio maundu mathiete na mbere na guthuka bururi-ini wa Kenya ona ni kuratwika ati andu na amwe ahakuya President William Ruto riu ni makinyete handu mambiriirie gukorwo makihe borithi mawaitha no gwikoro borithi ni mareka maundu ni undu wa kuheo mawaitha ni andu makuhiririe President William Ruto andu matari borithi-ini no aya ni ateti magaiko nio maratha ruhonge rwa borithi na nikio borithi makinyete handu makambiriria gwika maundu tari njagiri Professor Gitire Naituri wa Multimedia University aroiga President uria kire ni aheire aru na akiage uteti hinya muingi muno na nikio mareka maundu maya mamwe turona na nokio maundu meguthie na mbere na guthuka Naituri ni aroiga ati uhoro mwega wa kuonania kana uhoro mwega wa kuonania President ati ni mundu ureirwo ni maundu biu ni uhoro wa gikuo giki kia Albert Ojwang gutire hindi President onekanire akirumbuya maundu maya ma Ojwang maundu maya ma guthukiria thirikari yake ritwa gutire hindi onekanire urumbuya wa ndeto ici na gutire hindi aririe maundu maya na njira ya gwikinyira ni ta President ona agika maundu maya mothe na akiria maundu maya mothe ma njuragano ni ta atarendaga kuhutia mundu ta DIG Langat uria worotagwo na agakuruhanio na maundu maya mothe na Ituri aroiga ucio niguo thina uria ukaga hindi ria wewe President no wacoka woya arunaku na andu aria murutaga nao mabiacara arunaku na arataku wa mahatira ite-ini cia bata andu aya he handu hakinyaga magatiga gukuona ta we President handu hakuona President andu aya makonaga murata wao na makonaga muruna wao na makona mundu marutaga nake biacara na mundu uyu ni megwithi na mbere mathake nake mariganeirwo uyu ni President wa bururi wa Kenya haha niho uge wa President ukoragwo ni wathirira tondu andu aya ni megwika maundu makihuthira ritwa riaku na matiragwitigira muno tondu ni aruna aku aria muturaga nao Mwai wa Kibaki nigetha egacire ngatheti no rega hindi atianirie arata ake othe agicagura ataramu thirikari-ini na nikio wonire maundu ma Mwai wa Kibaki ni macokire kurungerera ona Uhuru Kenyatta tiri mwoyaga mawira ma bata akahe aria metagwo technocrat akahe ataramu na hindi ria gwathuka biu Uhuru no ya mawira mamwe ma bata akamahe ruhonge rwa jeshi nigetha aruna ake matagacoke gutwika ati ni mekumugwithia President William Ruto
kiria kimuguithitie angikone agwithitio ni aruna na aratake rimwe nio makoretwo magika maundu ma kuruma muingi na guturikira muingi ni ukuririkana nginya hindi ira twena maandamano ma jenzi aya aruna President William Ruto nio mokaga na runano kuri muingi riri ringi nio mareka maundu me magigi na nikio bica ya bururi na bica ya thirikari thiete na mbe na gucabicuka President we mwenyewe he hindi arugametie koiga ministers ake aingi gutire wira moe no ririkane ona agioka guteta ati ministers ake gutire wira moe na niwe wagwetete uririkane we mwenyewe niwe wa mathurite na ona hindi ira President oigire ati ministers ake aingi ati gutire wira marahota da mafutire wira acokire kumafuta wira o hindi ira jenzi moimirire barabara-ini na onamwe ona kiugaga gutire undu moe no macokire gucoka thirikari ni ngwamba gutithia nda tugucoka nigetha tuthi na mena kumurika maria me gatheti-ini rucini ruru tugathiore mutambo ni turacokereria na ngioka no gukwira uhoro wa M-Shwari ni ongereire ngombo iria ungikorwo ukiamukira riu ngombo ici igakinya ciringi 250 ihinda ria gwiciria haria ungigura broti handu ciringi yaku igukorwo na umithio ti ringi ni riri Dhahabu Land Limited makoretwo magikwenderia migunda kundu kwina value na riu ni matumurite Zani Phase 5 Kuria Malindi broti iria ciukite na all prime amenities ni ndagika 30 kuma Malindi Town o hauritho na iniuru kuma Malindi Airport mugunda uyu no kuhireirie Global X Solar Project na Weru Technical Center Dhahabu Land Limited magikugwira miaka 8 magakunegereria mugunda uyu na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake na oho ni marakuhe mweke wa kuriha na mieri 6 ukariha 120 Shera wafici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana uhure thimu 0707 177 177 wa Joni we no gikeno no ririkana kimera ta giki murimi wa kahua mboga mithemba ngurani na maembe ni agumagirwo ni mathina ngurani na mirimu ya heho murimu wa leaf rust mimera-ini ya kahua na mirimu ya heho iregumagira mboga na matunda ma maembe ni igutha inene biacara-ini ya urimi mirimu ino inyihagia maciaro na mimera ikaga hinya wa kuruta maciaro ma kirathi na nikio Osho Chemical makureheire dawa ya kuhuhira mimera ya Classic 5 EC niguo kuhurana na leaf rust nyondo wa ukuria wa mbegu hurani cia kahua ithemba ngurani ya mboga ciena riri na matunda maingi biu ma maembe igunyo cia ngonga nicio fall armyworm ni ugwati munene hari urimi wa mbembe huthira password 5.7 WDG unine tutambi tou na ihura rimwe tu Classic 5 EC na password 5.7 WDG dawa njega muno kuma Osho Chemical. Osho Chemical tunakuwa na wewe kameme kayuka muingi tugithathaura magatheti aya gacokereria nigetha tuthi na mbere na kumurika maria me gatheti-ini rucini ruru gucia twina ndagika temwe tuhi ya gukorwo tukimurika gatheti ya Daily Nation reke tutigana macio ma muthenya wa ira na mwanange koria uronekanire maundu ma watho kwaga gurumirirwo andu maria turonire nginya mikorane kumira barabara-ini na miyuthi na tuhiu twambe tutigane na macio tuthie mangi maria me gatheti-ini no ya Daily Nation riu aruna President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya gatheti no riga aya ni mambiriirie guoya wa tete na guoya wa kuinaina ni undu wa uregani uria urathie na mbere na kuneneha gicigo-ini giki kia Mount Kenya aingi kuratuika riu ni mambiriirie kuona gutiri undu ungi wiho na marona ni megutherera na amwe tayari riu kuratuika ni mambiriirie gwiciria uria mangikorwo makiambia kurira President William Ruto amwe matikura kahinda-ini gaka no ni kuratuika aingi mena mibango teno nigetha monekane magakorwo makihonokia tugikinya mwaka-ini wa 2027 no guoya uria ngi wi haha ni ati President William Ruto ona gicigo kia Mount Kenya ni kimurire gigiothe ahota gukanetha running mate wake kuma gicigo kingi gia bururi wa Kenya na maundu maya ni magakorwo makirituhire arunake gicigo-ini giki kia Mount Kenya kwina mibango tayari ya restructuring ya kiama kia UDA kiama giki ni kienda gukorwo gigithondekanio na kumbwo weru mwangi wa Kionjuri ni erite gatheti ino ati President William Ruto nima ni aretha ciama cia gukana huthira gicigo-ini kia Mount Kenya na aretha ciama njeru cia gukana huthira tondu kiama giki kia UDA gitingitikirwo na andu ni magakingatheria muno Kionjuri ni aroiga ati ciama iria cieho ciria igakorwo ci friendly kana ciama iria igakorwo ciri ndugu na President William Ruto ni igakorwo ikirugamia andu na andu aria magakorwo makirugamia ni andu aria magitwo ni aruna na andu agukana tetheria President William Ruto na Kionjuri akoiga ciama iria iranyita President Baru ni kwambiriria gwikirwo hinya nigetha igakorwo ikirugama mwaka-ini ucio wa 2027 Kionjuri aroiga ati President William Ruto no nginya agathurwo tamu ya keri na akoiga nikio marenda President agakorwo agithurirwo atongoria gicigo-ini kia Mount Kenya aria makamuteithia nigetha ona Mount Kenya ndikana kaikorwo ati ija wa githirikari uge oyo wa Kionjuri ni urathie kuringana na uge wore wa Deputy President nigetha wa Gachagua
nä akoretwo akiaria na akoiga President William Ruto nä arenda kũhũthĩra ciama iria igakorwo ihithanĩtie gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya handũ ha kũhũthĩra kĩama gĩake akahũthĩra ciama ingĩ iria agakorwo ahithanĩtie na akoiga kĩama ta gĩa kĩonjũri kĩrĩa gĩtagwo kĩama gĩa TSP atĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩmwe President William Ruto avangĩte gũkanahũthĩra mwaka-inĩ wa 2027 hamwe na ciama ingĩ Bete Maina nake nĩ wĩmenereku wa kũrĩ mwena wa Mũrang'a nĩ aroiga Mount Kenya ĩbatiĩ ĩikare hakuhĩ na President William Ruto atĩ tondũ nĩwe safest that President William Ruto no angĩkorwo agĩteithĩrĩria andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya wega nginyagia mwaka wa 2032 Bete nĩ aroiga Ruto angĩgathurwo 2027 na Mount Kenya ĩkorwo ndĩrĩ nake Mount Kenya nĩ ĩgatigwo nja na maũndũ ma maendeleo nĩ magacoka gũtuĩka nĩ mora Gachagua we aroiga Mount Kenya no nginya nyitane na ikare hamwe nĩgetha kĩoneki gĩkĩ gĩa kũingatithia William Ruto kĩrĩa akoretwo agĩta one term atĩ nĩgetha kĩoneki gĩkĩ gĩkinyanĩre no kĩũnjũria agacoka akoiga Gachagua nĩ kũrota ararota na akoiga atĩ mũbango wao nĩ gwatũrania gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgetha kura imwe igakorwo igĩthiĩ kũrĩ President William Ruto na kĩũnjũria aroiga marenda gwatũrania Mount Kenya na nuthu nĩgetha President William Ruto agagĩkorwo ena 50% ya kura iria igakorwo igĩikio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Gachagua aroiga gũtirĩ ũndũ atoĩ na akoiga atĩ President abangĩte nĩ magwatũrania kura ya Mount Kenya na ageka kĩũndũ gĩkĩ akĩhũthĩra ciama imwe cia gĩũteti nja wa bũrũri wa Kenya kũrĩa kwĩna nditimũrano ya bũrũri wa Iran bũrũri wa Israeli no kĩtombe tũtigae nacio no marakĩrũa macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ũguo nĩguo kũrĩ arikanĩrwo ndagweta nĩ ndakwĩra ngombo ya M-Shwari nĩ yongereirwo rĩu no korwo kĩamũkĩra nginyagia ciringi ngiri